Farodhi TV, wega umagana mushie. Walipokuwa wakijenga, walitamani sana kuona sakafu inayovutia, isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terrazzo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji, na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terrazzo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo, Ruiru Bypass Kamakis, pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terrazzo Center Bypass. You dream it, we fix it. Muigithia tokoro hindo yate mwalimu famu ikoragwo Ruiru. Ndoiga Ruiru tondu ere Ruiru East, Ruiru constituency, Gatong'ora ward. Ona gutuika ingi moigaga ne thutha wa Kamakis, no ndikuregana nao tondu kuma haria Quickmart supermarket ya Rwai no ndagika 15 nginya 20 kurigana na speed yaku. Na pati iria nene ugithie kuo ni Rami, na nikio Side Point Properties Limited. Turakurehera Amani Gardens, ndagika 5 kuma bara ya Rami, iyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rugito. Brotishi ni cia 50 by 100, no renderio milioni 1 na 190 ukigura cash, urihe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana milioni 1 na 240 ukigura na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200, na thogora uyu ni title deed inclusive. Ukawigurire riu wakiurigania na majirani yaku. Uhoro makiria aria na Farodhi kugerera 0798008008, kana CEO newe Rosemary kugerera 0710550894. Side Point Properties Limited. Ukawigurire kundu takaimo title deed. Tafarire no ni ya kwirorerwo ni mundu wothe. Murori wa Farodhi wa Thayo TV, karibu sana haria hothe uratomukira muthenya wa umuthi. Ni ngatho nyingi twi nacio ni gukorwo ucagurite gutwirorera. Thangio muno makiria kuri aria mari Kenya, nja wa bururi, icigirira ciothe cia thino thiini wa continent ciothe haria hothe twirораgira, watwandikira gatwira no uratuigua. Na ithuĩ nĩtũrĩmenyaga atĩ wĩ ũmwe witũ, na koguo tũkĩaria haha nĩtũrĩmenyaga atĩ maũndũ marĩa tũraria haha nĩ marĩa marakũhutia na marĩa ũngĩenda kũmenya. Mũthenya ũmũthĩ twĩna Regina Wangeshi all the way kuma kũrĩa Saudi, na arĩ na ndũmĩrĩri ingĩenda ũmĩthikĩrĩrie ĩgiĩ makanitha na maũndũ marĩa maragĩthiĩ na mbere bũrũri-inĩ. Na mbere ya ndĩkĩmũkaribicĩte haha tondũ nĩnjũĩ nĩ ũgũbatara kũmũmenya before akũheire ndũmĩrĩri. Njĩtĩkĩrie ngũririkania atĩ tabarĩra ĩno ĩrũgamĩrĩirwo nĩ Express Terrazzo Center, ngũthi cia wĩkĩri wa Terrazzo Kenya, handũ ya rũma thĩinĩ wa kaunti ciothe 47. Angĩkorwo uraka Garissa, ikorwo uraka kũrĩa mwena wa Kilifi County, ikorwo uraka kũrĩa Wajir, kana uraka Nyandarua, kana uraka kũrĩa Meru, hihi uraka kũrĩa Nyeri, tokorwo uraka Kakamega, tokorwo uraka kũrĩa Busia, ona ukorwo uraka kũrĩa Githumo, county icio ciothe 47,
gutire handu Express Terazo Center matangiuka ni tondu marakwenderia material magakurehera ginya site ni yaku na magakuhe mafundi ya gwekera installation na koguo kana ni thoko raka hihi tokorwo ni apartment yurarugamia nokorwo ni muciĩ waku flat roof yoraka kana bungalow kana mansionette tokorwo ni petrol station hihi yoraka ona no ukorwo hihi ni mukawa waraka kuria beach-ini beachfront hotels ona kana hihi ni kanyumba gaku urageria gugatindekanga kondo kone ka wash yoraka maybe no korwo ni go down hihi yora thondeka cigana ona nigetha uige biashara ni mathabu mari kureka magwaka andu aria mangikorwo magikuhe diru njega ya gwikira Terazo ne amaretwo Express Terazo Center na mari handu hothe tondu no korwo ni uraigwa tugaga mari kuria bypass neta mekundu guothe tugutire handu matangikora mena rori ya kuruta wira ucio gatagate ka maundu mangi maingi mane marangika ugwe ikorwo hihi we hau ni ukwenda gwikirwo Terazo wa mbere no machere hale Eastern Bypass ire ya Kamakis handu etagwo Karuguru ni ukumona mangetheire farafara kana umahurire na beno ya 0798 0798 ningi no wega kumenya ati wa mahurira tene niguo wega tutari kwambiriria tariki 14 October ginyagia November mena discount irathie na mbere nyingi muno makiria kugo ni wega kuhura na beno immediately wakinyirwo ni ndumereri ino na nigetha mwambiririe wira nao ihenya murutani wira nao wana ihenya bari na mafundi ya gwika installation kugo ni ndina mane magutira wira muthaka muno makiria na ni joy producer ne ukunia video shesha ikuhe ya mawira maria makoretwo makiruta wothe fururi-ini kumana kuria maraka thoko mwana wa Busia ginya cukuru irathondekwo kuria Maralal ginyagia Nairobi kuria maragikirire ica ikuhe na kuria mathiete na mbere na kuruta wira ucio ungi mafatara mahurire 0798 na metagwo Express Terazo Center ngithie kuria TikTok, IG, Facebook, YouTube ni kuona video thaka cia kuria guothe mararuta wira mahurire umuthi mwambiririe wira tene mwaka uyu tanathira amurorete guthira Dekereria na Site Point Properties Limited ici nĩ ngũthi cia wĩkĩri kana ici nĩ ngũthi cia wendia wa mĩgũnda buroti haria hothe ũngĩenda thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya mũrĩ na project njerũ ĩretwo Amani Gardens na aya nĩ andũ tũronire tũrutithanie wĩra nao thutha wa kuona wĩra ũrĩa mararuta na tũratigĩrĩra kana tũramenya atĩ oti kwega marega nĩ andũ marĩ na experience na marĩ na project tũraruguria haria Mwalimu Farm Ruiru East ni kundu wanaiguo muno no nĩ njũĩ ndũrĩ wamenya atĩ Ruiru East ĩkoragwo thĩinĩ wa Ruiru constituency Gatongora ward na guku nikuo tureta Mwalimu Farm 20 minutes or less kuma haria Ruai town haria Quickmart supermarket iri na no wega gikwire ati aikorwo nduri waigithia buroti Mwalimu Farm bas rĩu we thutha piu kundu kuraya muno tondu rĩrĩa ndĩingĩria Mwalimu Farm nindie ndathie Mwalimu Farm no rĩrĩa ndĩingĩria Mwalimu Farm ndĩroririe ala yani guku guokire andu tene yani guku kwina aikari already ginya kwina cukuru itiakagwo kundu oro uguo hapana kundu kwina cukuru na ginya police station ni kurekerea rarigire it means kwina aikari we kono urenda buroti guku mena buroti nini muno actually less than 20 radio cash milioni imwe na ngiri 90 urihe na mieri 3 kana installment milioni imwe na ngiri 240 urihe na mieri 3 deposit no ngiri 200 peke yake ishigire kwa hidere mieri 3 oya namba cia thimu uke inbox gwire kiria kingituma uthie kuria Mwalimu Farm na ndoroni kwendetio migunda mingi muno ni kambuni nyingi iria cikoretwo ikiendia ku Buroti ni 50 by 100 namba cia thimu ni 0798008008 kana waria na CEO etagwo Rosemary Gen Z na miaka gwiciria haria 30 ndigocinia kinyitie 40 very young lady na riu ukiona Barothi wa Thayo TV magitekire kuruta wira na andu aya nini ni kumenya ati aciarire marerorera haha mari na ciana cia rika riu kana andu anini maraiga makambuni we have to support them koguo we uraigithia guku Mwalimu Farm you have to come there nduri na choice namba ciake ni 0710 550894 0710 alia nake wikirie mafu na kohe details makiria good thori kia kuri ha bill kana bills katuigire kuria studio ria nginya gatha tuigue mundu gwitwo
Regina Wangeshi. Negotera. Karibu sana Regina guku kwa Farodhi wa TV. Asante sana. Yes. Na ni thengio muno. Ngai akurathime. Nikuhe chance ino. Karibu nenda kena ni gukuona guku. Amen. Gwiciria kwa na ihenya muno no twende kumenya witagwo atia marito maku mothe. Okay. Na no wega ningi ugitwira kuria umite. And of course no wega ukimenya hihi before tukiheanite uhoro uria woka naguo ona kuria urakiri na mathiete ri. Okay. Kwa marito njitagwo Regina Wangeshi. Na njereirwo mwena wa Kawangware. Ngarererwo ku Waithaka. No for now ndaikara mwena wa Joska na ku Kantaf. Ya Saudia nijikarite miaka 4. Na bado Qatar ndiracoka na ndiraikara miaka 6. Abotige? Saudia wikarite miaka? Miaka 4. Ina. Qatar? Miaka 6. 10 years? Yes. Kugu wathite wekairetu kanini muno? Ndathite ndekairetu kanini. Kwiyethera. Na nindiracokeria Ngai ngatho tondu uria ndathire tiguo ndokire. Nego. Tondu ndi Kenya ndari na mathina maingi muno. Na nindendaga gucenjia my family. Okay. Tondu tukiumite kigumo-ini gia thina. No thina riu ni ugithirite. Okay. That means wathiite utari twana. Ni ndari no katwari tunini. Okay. Ina twana twiri. Alright. Yes. Auri ni andu anene. Thaici ni andu anene. Umwe ni arikitie form 4. Yeah. Good. Regina wacokire ri Kenya? Ndiracokire last year, December, tugende almost kunina mwaka kuma ndacoka. Okay. Na gucoka gwakwa ti kwenda, ni gusukumwo ni Ngai. Otu already ucoka? Tine ndendire gucoka, tondu ndirarikitie maundu maria ndirendaga. Na ndathie kuu ni ndonire grace na ngiona favor. Okay. Na riu ndathie kuu niguo Ngai arambirie kunjariria na akinjira ni ndagwita. Ukue nabii wa mataifa. Na maundu maria ngukwira ni mo guthie gutwara. Na njarire na Jeremia 1. Okay. After that ni ajarire na maundu maingi muno na tukang'ang'ana nake muno. Tondu nie ni ndenda mbeca na kenerenda njoke Kenya gatungate Ngai. Ngakimwira tondu nakinjira njoke Kenya Kenya kwina navingi, kwina kanitha kaingi, mapasta ningi. No akinjira nie ni ndenda we uthie. So tukabishana naye sana. Tukigina nake muno na Ngai ni apanishaga mundu. Ngiona it is too much rekethie before maundu mathukite. Okay. Na riu nikio ndagiuka studio. Kuma na kudurari wendi wako. Okay. Utiari wendi wakwa no ni wendi wa Ngai. Okay. Na no muhaka tugike kuringana uria arenda. That's good. Yeah. Gituhe uhoro uria woka naguo. Okay. Ningwenda tuthome uthomere maandiko ii. Okay. Kuma Matthew 24:24. Okay. Urariria horo wa makristo amaheni kana nabii amaheni na aria metukanitie na maundu. Matthew 24:24. Yeah. Matthew 24:24. Nigukorwo Kristo amaheni na anabii amaheni na makeyumiria monanie moriro manene na maringe ciama niguo mahenie ona aria amure korwo no kuhoteke. Yes. Hau ni Ngai anjiraga atiriri kwina makanitha na kwina anabii na aria mareta ndungata cia Ngai na maroka na ritwa ria Ngai. No ni makagarura nginya andu aria metikitie aria marahoyaga mambie riu gutiga kuhoya. Aria marathia gucaria Ngai matige gucaria Ngai tondu maundu maria mareka ni maundu matagiriire. Koguo Ngai ni anjiria ati ni ndirenda uthie uhingure ciana ciakwa tondu aingi ao ni matukanetio ni anabii amaheni. Na bado ona ni kuri anabii mathiaga makanitha na mageta mapasta na makahingura makanitha no ni metukanetie na maundu matari mega. Ningwenda uthomere Jeremia 23. Jeremia 23. Kuma 1, 2, 3 nginya 4. Rigatiriri. He kai arĩithia aria maninaga na makahurunja mbũri cia rũũru rwakwa marĩ na haroi. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga.
Nĩ ũndũ ũcio Jehova Ngai wa Isiraeli ekũria rĩithia rĩa marĩithagia andũ akwa atĩrĩrĩ, tondũ nĩ mũhurunjĩte mbũri ciakwa na mũgacingata na nĩ mwagĩte gũcimenyerera rĩ, nĩngamũherithia nĩ ũndũ wa ũũru ũcio mwĩkĩte. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Niĩ mwene nĩngacokereria matigari ma rũũru rwa mbũri ciakwa kuma mabũrũri mothe marĩa ndaciĩtwarithirie, ndĩcicokie ũrĩithio-inĩ wacio na nĩigaciaranĩra kuo cingehe. Nĩngacirehera arĩithi a gũcirĩithagia na itigacoka gwĩtigĩra kana kũmaka, na gũtirĩ ona ĩmwe yacio ekora. Ũguo nĩguo Jehova ekuuga. Rĩu maandĩko mau Ngai anjaragĩria kĩoneki-inĩ na akĩhe maandĩko mau akĩnyonia ũrĩa ndungata cia Ngai ciraherithia ciana ciake. Na ng'ondu ici nĩ ciracaya tondũ andũ mathiaga kanitha nĩgetha mahone, magacoka magathiĩ kanitha nĩgetha mohoro, no mathiĩ kũu nĩ kũninwo na kũhurunjwo. Atĩ ũtangĩkorwo na mbeca ndũngĩhoerwo, ũtangĩkorwo na mbeca ndũngĩona ndungata. Nwanyita rĩu Ngai akarakara tondũ matuĩte wĩra wake nĩguo biacara. Koguo ũgakora atĩrĩrĩ, ona ng'ondu yauma kana mũcirika uma, mũcirika ũcio nĩ arahũrwo mbara na matienda kũmenya mũcirika ũcio kũrĩa athiĩ tondũ nĩ marĩa kĩrĩa mekwendaga. Nake Ngai akauga atĩrĩrĩ, ona kũhana ũguo nĩ kũrĩ matigari make, nĩ kũrĩ anabii ake arĩa acagũrĩte, arĩa megũka na mahingũre kanitha na mahote kuoya ng'ondu icio na gũcirĩithia. Rĩu koguo ũkona andũ a Ngai nĩ metukanĩtie na maũndũ maingĩ, na ũgakora kĩgongona handũ gĩkĩgĩe thayũ ũrathiĩ ũkagaya kĩrumi, tondũ maũndũ marĩa mareka kũu ti maũndũ mega na gwĩtukania, na metukania nake Ngai akarakara kũrĩ igũrũ. Koguo Ngai nĩarauga atĩrĩrĩ, inyuĩ mũretĩĩa tondũ mwĩna makanitha na mũgetĩĩa tondũ mwĩna marĩtwa, no nĩ aroka kũrehe ndungata iria njega cikũrũgama na ciana cia Ngai. Nĩngwenda rĩngĩ ũthomere Jeremia 23:13-14-15. Jeremia 23. Oya tuma. Tuthiĩ 13. Yeah. Tu 15. Thĩinĩ wa anabii a Samaria rĩ, nĩndonire ũndũ ũrĩ magigi, naguo nĩ ũyũ: marathaga mohoro na rĩtwa rĩa Baali, nao makĩhĩtithia andũ akwa a Isiraeli. Ningĩ thĩinĩ wa anabii a Jerusalemu rĩ, nĩnyonete ũndũ mũũru mũno, naguo nĩ ũyũ: matharanagia na magatũũra mahenanagia, mekagĩra moko ma ekinaĩ hinya, gũkaga mũndũ ũngĩgarũrũka atigane na waganu wake. Othe mahanĩte ta Sodomu harĩ niĩ, andũ a Jerusalemu mahana o ta Gomora. Ya hau naho Ngai anjoete kĩoneki-inĩ na akanyonia ũrĩa kanitha kahana. Ndungata nyingĩ nĩ cirakorwo, ũgakora atumia magatuĩka lesbian na me kanitha-inĩ na nĩ ndungata cia Ngai. Mũtumia agakoma na mũtumia, ũgakora nake mũthuri nake agakoma na ciana. Ũgakora mũndũ athire kanitha kũhoya Ngai no kũihũrĩte ucerati, kũihũrĩte waganu. Rĩu nĩkĩo Ngai arauga atĩrĩ, nĩ arakarĩte nĩ ndungata cia Ngai, nĩ arakarĩte nĩ makanitha maretania na rĩtwa rĩake, no maũndũ marĩa mareka kũu ti maũndũ magĩrĩire, nĩ maũndũ mararakaria Ngai, naguo makahĩngĩca nginya ciana cia Ngai. Ũgakora andũ nĩ mamenire kanitha, matirenda kũigua ũhoro wa ndungata, tondũ ti ndungata ciothe ciĩna waganu, na ti ndungata ciothe nĩ gay, na ti ndungata ciothe nĩ lesbian, no kwĩna arĩa matuĩkĩte na magongona mau na kũinamĩrĩra mĩhianano. Koguo Ngai gũtirĩ kĩndũ athũire to tharia, na gũtirĩ kĩndũ Ngai athũire ta maheni na gũita thakame. Ũgakora pastor kana mũhunjia nĩ akoma na mũcirika, acoka to nĩ arenda kũhumba rĩtwa rĩake, amwĩra athiĩ arute nda. Koguo nĩ ndonagio andũ aingĩ mararutwo nda, na mararutwo nda nĩ ndungata cia Ngai. Na ũgakora nginya anake nĩ maratuĩka gay na me kanitha-inĩ na maingĩrĩtio nĩ ndungata cia Ngai. Koguo andũ nĩ maikare meiguĩte, na to kanitha tu wagĩrĩire kũingĩra kanitha, tondũ kwĩna makanitha metukanĩtie na mĩhianano, na nĩyo acio tũrerwo kuma Matthew 24:24 ati kutakuwa na makristo wa uongo. Nĩ ũgakorwo na andũ maroka na rĩtwa rĩa Ngai, no ti kũhunjia marahunjia, nĩ kũhenia ciana cia Ngai. Nĩngwenda rĩngĩ tũthomere Exodus 20. Tuthiĩ
Thama. 2016. Thama 20. Kamwariga 16. Karoiga atiriri. Thama 2016. Sorry. Kwa bereria 2020. Thama 16. No, Thama 2020. Okay. 4 ginya 5. Dinanyita. Exodus 20. 2020. Haya. Musa akira andu acio atiriri, tigai gwitigira. Ngai okite kumugeria. Nigetha muture mwitigirite Ngai mwagage kwihia. Andu acio magigeikara o haraya, nowe Musa agithengerera haria ndumanu haria Ngai ari. Ningĩ Jehova akira Musa atiriri, ira andu a Isiraeli undu uyu, ni mweyonera inyue ene ati ndaria na inyue ndio iguru. Mutikana thondeke ngai ingi cia kuhoyagwo hamwe nanie, mutikane thondekere ngai cia fedha kana ngai cia dhahabu. Jakirai kigongona gia tiri na murutire ng'ondu na mburi na ng'ombe cia nyuho ire na magongona manyu ma njino na ma uiguano kuria guothe ngatuma ritwa riakwa ritagwo ni ndiukaga kuri inyue na ngamurathima. Amen. Koguo Ngai arauga atiriri, ndungata kana ashirika matige gwitigira ahunjia. Yes. Tondu rakora kwi mundu aretigira kuma kanitha-ini ndakarumwo ni muhunjia wake. Ugakora kwi ndungata arenda ainamirirwo ni ashirika. Ngai ye mwenye ndakainamirirwo, ye ainamirirwo. Na nikio turerwa atiriri tutige guoya, tutige kumetigira na tutigetikire kuinamirira Ngai ng'eni. Tondu gitire kindu Ngai athuire ta Ngai ng'eni. Koguo ni turerwa atiriri tutige gwetigira tondu Ngai ni atumanite kumateithia. Tondu ciana cia Ngai ni ciracaya muno. Tondu kaigwa pastor akwira atiriri wauma guku ni ngukuruma. Kuri uguthie ndugutherema. Ukaigwa atiriri waga kuruta mbeca ndigakurathima. Nitakutupia laana. Koguo kaigwa Ngai Mungu kuna manunguniko. Ni kuri gicayo andu mararira ni tondu maundu maria marahitukira kanitha-ini ni maruo. Ugakora ginya pastor ati nigetha gwike deliverance arenda gukoma nawe. Na tiguo Ngai endaga. Koguo ucio ni ushirati wi thiini wa kigongona kia Ngai. Koguo mahakite kigongona giko magatuma ginya andu mamene guthie kanitha. Na ta kanitha tioru acio maretwo makristo a Kristo a maheni acio ndio marathukia kigongona kia Ngai na gwika maundu maria matagiriire. Na nikio raigwa atiriri andu matiga kugia guoya. Waigwa ni ukwenda kuma kanitha-ini uma fata ne ume in peace na ndukarumane. Uma na peace na Ngai negukurathima na Ngai negukuonekanira. Na ndungata cia Ngai kana nabii a Ngai mutige kuga ati wauma negukuruma, wauma negukuninira kihiko, wauma negukuhurunjira wira waku. Tondu Ngai ndarenda, aruga it is too much. Na thaa ici niaroka kwirwirira. Niaroka kwirwirira ye mwenyewe nigetha athondeke kanitha gake. Tondu niarona kanitha gake kaihurite umaraya, gakaihura urevi, gakaihura maundu matari mega na tiguo arenda. Niguo tuthomere 1 John. 1 John 5:21. 5:21. Twana twakwa nyendete mwimenyagirire ngai cia mihianano. Ya haturerwa atiriri ni twendetwo ni Ngai. No na tugithia makanitha kana tukigagirwo moko kana na tugitagiririo maguta kana tugithiaga makanitha maria turathie tukemenyerere tondu to kanitha getanio na Ngai. Ni kuri kanitha ciekiritwo mihianano, yani wanaabudu miungu na wanaabudu sanamu. Koguo Ngai arauga atiriri ithwe twi ciana ciake na gwi ciana citahingukite maitho ma kiroho na ni acio marahenio na gutukanio na guikirio Ngai ng'eni. Koguo turerwa atiriri twimenyerere muno tusije tukachanganishwa na maroza kuzimu tondu to kanitha tu mundu agire guthie na to muhunjia tu agire gukuhoera tondu wengi wamejichanganya. Niguo tuthomere bado John 5:18. Oyo 1 John. 1 John chapter 5:18.
na tũngĩmenya atĩ nĩ atũiguaga ũndũ-inĩ o wothe ũrĩa tũhoyaga rĩ, nĩ tũĩ atĩ nĩ atũhete ũndũ ũrĩa tũmũhoete. Koguo ndũgetigĩre atĩ tondũ ndũkũhoerwo nĩ pastor. Ngai rauga atĩrĩrĩ, ona we mwenyewe ũngĩhoera, ndinauga ndũgathiĩ kanitha, thiĩ kanitha, na ndinauga ndũgathiĩ kwĩ pastor waku, thiĩ kwĩ pastor waku, no Ngai akũhe Roho Mũtheru wa gũkuonithia harĩa wathiĩ nĩ hagĩrĩire, na mahoya marĩa we bado ũngĩhoya Ngai nĩ ekũigua. Koguo gũtirĩ mahoya Ngai ataiguaga, na gũtirĩ mũndũ Ngai atahũthagĩra. Ahũthagĩra mũndũ mũhonoku ona atarĩ mũhonoku, ahũthagĩra mũrĩu ona mũndũ ũtoĩ Ngai nĩ ahũthagĩra. Koguo ndukage kuhoya ati tondu no muhaka hoerwo ni mundu. Koguo Ngai nenda twambe twihoere na tumenye guthoma kiugo tondu arauga atiriri andu akwa moraga ni kwaga umenyo. Koguo riria kiugo gi thiini waku gutire hindi ukora na gutire hindi ukahenio na ndukero winamire Ngai ngeni tondu Ngai ni ari kwiraga haria hena Ngai na haria hatari na Ngai. Na toroho tu ni roho wa Ngai. Ni kuri maroho ma gikuo, ni kuri maroho ma iria-ini, ni kuri maroho ma gaburi, ni kuri roho ma andu akuo. Koguo ukiamukira roho ukamenya ni roho riku uramukira. Ni guthomera Isaia 13:13. Isaia 13:13. Isaia 13:13. Aya. Nĩũndũ ũcio nĩ ngatũma igũrũ rĩinaine na yothe nĩ gathingitha yehere gĩikaro kĩayo nĩ ũndũ wa mang'ũrĩ ma Jehova Mwene-Hinya Wothe mũthenya ũrĩa marakara make makarĩrĩmbũka. Rĩu ĩno nĩ onyo ithuothe atungatĩri, andũ anene, andũ anini, nĩ kwĩrwo tũrerwo atĩrĩrĩ, tuikare tuiguĩte, tutige gwĩtukania, tutige kũinamĩrĩra Ngai ng'eni tondũ Ngai nĩ Ngai wa wendo. Na nĩ Ngai we marakara, ni arakaraga. Na arakara ahurunjaga andu na agatuma bũrũri wothe ũgĩe thĩna. Tarĩu angĩtũma gũkũ Kenya gũthũke, andu othe nĩ mathũka. Maũndũ mothe nĩ mathũka. Ũgakora ihiko nĩ ciathũka, wĩra nĩ wathũka, biacara nĩ wathũka. Koguo twĩmenyerere mũno, tutige gwĩtukania na tutige mehia. Tuikare uria Ngai arenda, tutige gukenia andu tondu rakora thikũ ici ni maritwa twenda gũtuĩka famous no tutienda guikara uria Ngai arenda. Ni turenda tuonekane ni andu no tutirenda tukenie Ngai. Rĩu Ngai akauga atĩrĩrĩ ni arakarĩte mũno na arakara ni agũthingithia gũkũ thĩ nginya igũrũ na ni mabũrũri mothe. Koguo twaga ku repent, twaga gũthiĩ maru-inĩ na kuhoya na kwĩra Ngai atũrekere, kwĩ maũndũ megwĩkĩka na ni maũndũ mekũinainia bũrũri ng'ima na ni maũndũ mekũ affect nginya makanitha. Na Ngai akauga atĩrĩrĩ ni aroka kunina makanitha maria mahoyaga Ngai ng'eni. Ni aroka kunina makanitha maria andu metukanĩte tondu rakora mundu ni arahunjia Sunday no Saturday araire kiravu, mundu ni arahunjia Sunday no araire agika umaraya. Koguo Ngai arauga atĩrĩ tutige gwĩka maũndũ moru, tucokere Ngai na tuhere na twahera Ngai ni egũtũhonia. Kwa hivyo tuache kujichanganya na miungu na tuache usherati, tukae katika njia ya Mungu tondu twathiĩ na mbere na gwĩka maũndũ maya marekĩka Ngai ni agũka gwĩka maũndũ marĩa megũtũma inyuothe mumake. Tusome Jeremia 26. Jeremiah 26. Hapo ine 5-6. Kwa mbere 4 nginya 3. 26:4-6. Mere atĩrĩrĩ, Jehova kuga atĩrĩrĩ, mũngĩrega kũnjigua na kũrũmĩrĩra mawatho makwa marĩa njigĩte mbere yanyu na mũngĩaga gũthikĩrĩria ciugo cia ndungata ciakwa anabii o icio ndĩmũtũmagĩra kaingĩ ona gwatuĩka mũticiguaga, hĩndĩ ĩyo nĩ ngatũma nyũmba ĩno ĩtuĩke ta Shilo, o narĩo itũũra rĩrĩ inene rĩrĩtue rĩa kũgwetagwo ta kĩrumi-inĩ andũ a ndũrĩrĩ ciothe cia thĩ. Athĩnjĩri Ngai na anabii na andũ acio angĩ othe makĩigua Jeremia akĩaria ndũmĩrĩri ĩyo kũu nyũmba-inĩ ya Jehova. Amina. Twerwo atĩrĩrĩ, twaga kũigua tondu ngwĩciria gũkũ nĩ gũkĩte anabii ingĩ na andũ nĩ matangathĩte mũno na andũ makahunjio mũno no andũ matiraigua. Koguo Ngai arauga atĩrĩ nĩ ndũmĩte anabii akwa na mwarega kumaigua, Ngai Mungu ataachilia laana katika nchi. Ngai ni akũruma bũrũri wa Kenya.
na aruma bũrũri wa Kenya ithuothe tutaafektiwa munene na munini. Koguo ne tutige kuinamirira mihianano na tutige gwetukania na tuhere tucokerere Ngai. Koguo nigetha kugie thayo ne gutiga tugutiga kuinamirira Ngai ngeni. Nigetha kugie thayo ne gutiga tugutiga o maraya. Ne gutiga tugutiga kuhenania. Ne gutiga tugutiga guita thakame. Nigetha Ngai oke aturathime. Na Ngai aruga atiriri musipotubu na kuacha njia zenyu mbaya, Ngai niaroka kunina na kweheria kiria kiratuma ritwa riake risambe tondu ni amuhete time na agatuma ciana ciake na agatuma ndungata ciake no mutiri akuigwa. Koguo mwaga kuigwa ye ni eguka kwirwirira. Tuendelee na Matthew 3:2-3. Matthew 3 2-3. 2-3. Kinyambĩrĩrie mo nĩgetha ingĩrane. Matuko-inĩ macio Johana ũrĩa mũbatithania nĩokire akĩhunjagia kũu werũ-inĩ wa Judea. Akiugaga atĩrĩrĩ, mwĩrirei nĩ gũkorwo thamaki wa igũrũ nĩ ũkuhĩrĩirie. Ũyũ nĩwe ũrĩa ũhoro wake warĩtio nĩ mũnabii Isaia rĩrĩa oigire atĩrĩrĩ, kũrĩ na mũgambo wa mũndũ ũkwanĩrĩra werũ-inĩ akoiga atĩrĩrĩ, harĩrĩriai njĩra ya Mwathani, rũngariai njĩra ciake. Johana ekagira katokinyigicana ithatũ. Okay, sawa. Okay, riu nie ndumetwo njoge ndemwire atiriri, mutige gwetukania mucokerere Ngai, mutige mehia, mutige kuria ng'ondu cia Ngai, mutige kuhurunja ng'ondu cia Ngai, mutige gwika maundu maria mwikaga nigetha mukenie miri yanyu na mukenie family yanyu, mukenie Ngai, mutige mehia mucokerere Ngai. Tondu mwaga gucokerera Ngai, Ngai rauga atiri ni agwitiriria nginya mirimu. Okay? Wewe pastor, we muhujia, we munavi kuringana level iria we uhana. Ngai rauga atiriri, hujiai mwire andu matige mehia, matige gwetukania, mutige kuhujia maundu maria matagirire. Irai andu matige kwehia na matige gwetukania. Ona inyu enyewe mutige mehia. Na undu ungi ngirwo mutige gukoma na atumia ene. Mapasta, mabishopu, mundu wothe uramenya we ndungata ya Ngai tiga gukoma na ashirika. No tiga gukoma na muthuri wene kana mutumia wene. Iganira na kiria Ngai akuhete. Na Ngai wahera, Mungu ni Mungu mwenye huruma, anajua kusamehea. Kwa hivyo ukiacha dhambi zako na ukuwe mwaminifu kwa Mungu, naye Mungu atakubariki na atakusamehea. Tuthome Nahum ya 1 kwambĩrĩria 1 2 3 4 nginya 5. Nahum cigana? 1 kwambĩrĩria 2 nginya 5. 2 nginya 5. Jehova Mũrungu uri uiru wa mwĩrĩhĩria. Jehova nĩ arihagiria na akaiyũrwo nĩ mang'ũrĩ. Jehova nĩ arihagiria harĩ thũ ciake na agatũria mang'ũrĩ make harĩ amuku ake. Amen. Yo nĩ 2. Thiĩ cigana? 4. Haya, Jehova no, 5. Okay. Jehova ndahiũhaga kũrakara na nĩ arĩ hinya mũnene. Jehova ndakaga kuherithia mũndũ mwaganu. Njĩra yake ĩrĩ thĩinĩ wa rũhuho rũnene na thĩinĩ wa kĩhuhũkanio, matu namo nĩ rũkũngũ rwa makinya make. Akũmaga iria agatũma rĩhwe, ahũithagia njũĩ ciothe. Bashani na Karimeli nĩ kũhohete na kĩro kĩa Lebanoni gĩkaragatha. Irĩma ithingithaga mbere yake, na tuo tũrĩma tũgatweka thĩ inainaga ĩrĩ mbere yake, ona mabũrũri mothe makainaina na arĩa othe matũraga kuo. Amina. Amen. Kuu nĩ kuga atĩrĩrĩ, ti atĩ Ngai ndangĩrũĩrĩra. Ngai nĩ arĩ tha na nĩ arĩ ruo na wĩra wake. Koguo tũngĩaga gũikara ũrĩa Ngai arenda, ni egwika kiundu gigutuma ona we mwenyewe wirire, ni ekurina kanitha kau gaku. Na ndirerwa atiriri, aria metukanitie mwaka uyu Ngai ni aroga kumaninira washirika na mbeca iria muronaga mwage kuonaga.
na andu aria mureteaga nao mukamacaria mukamaga tondu ni aroka kwirwira kwi thau ciake anakuja kujipigania kwa maadui zake tondu ni mumenyerete Ngai muno na rau atire nona acio muonaga ni maraya acio ni eguka gutua ndungata cia Ngai acio muonaga nio aici acio nio Ngai aroka guthura ethambirie na mathondeke na mahote kurugama na Ngai tondu inyuo mwetwaga athingu ni muregete guikara na uthingu ucio mwihithaga andu no mukariganirwo atiriri Ngai ena hinya wa kumunina Ngai ena hinya wa kumuhuruja Ngai ena hinya wa gwiko uri arenda no amuhete time ni amuhe time ingi ya kuhera mwaga kuhera Ngai ni aroka gwika revenge na aroka gwika revenge kwa andu aria mathukagia ritwa riake na gwitukania na kwa guikara uria Ngai arenda koguo repent tigai gwitukania tigai kuinamira Ngai ngeni tigai gutua kanitha ne biashara tigai gwetua ati ni moi Ngai na gutiri undu mureka kwa hivyo mkae katika njia ya Mungu naye Mungu ataka na nyinyi koguo arauga atiriri mwa guikara wega anakuja kumaliza kanisa anakuja kumaliza washirika nero wakumunini ginya utonga uria amuhete nero wakuninda ginya maretwa maria amuhete tondu maretwa mau na hinya ucio murona mutirutete kuri kwanyu murutete kwi Ngai koguo uria mwambirie na roho murekiririe na roho tondu mwambirie na roho mukarekerie na mwiri koguo wakora ati ginya thiko ici mutirahoera andu mutiranyitirira andu tondu thaici murarwa na mbeca na pesa ti njuru kuheo ti uru lakini mnakosa kufocus na Mungu mnafocus na mambo ya dunia muregete kufocus na Ngai muga focus na maundu ma gukuthi koguo Ngai arauga atiriri mwaga gucenjia na mwaga guikara uria arenda na mwaga kuhera na kweheria mihianano yo mwikirite magongona-ini na kwaga kumushokera ye mwenyewe yani mumeendia miungu mumeendia sanamu mumekosa kumtafuta Mungu mukona Ngai darahota ate todo murenda mukorwo yani mujulikane zaidi mnataka muishi maisha mazuri na dinauga Ngai ni mutheni Ngai ti mutheni Ngai ni arathimaga na Ngai ni aheanaga no ni murathie gwicariria Ngai cianyu na mukaga gutungata ciana cia Ngai uria Ngai arenda mwaga kwirira na guikara uria Ngai arenda Ngai ni aroka kumuhuruja na ni aroka kunina ndigwa anakuja kumaliza huto tumakanisa Bwana Yesu apoe sifa gutira makanie wake tekegogona kiigana atia Ngai daroraga wingi wa andu na daroraga wake tekegogona kiigana atia tondu ugaga atiri ndangeiganira ona wamwakira kia ngorofa kana kihiga ndangeiganira hau ye aroraga ngoro koguo mwaga kuhera na gucokia Ngai cio mwenacio Ngai ni aroga kumunina na kumuhuruja na rauga atiriri ndagite matigari make ena matigari make ekurehe na macokererie ng'ondu ciake amen amen okay tukuregeria hau wow kai kwina haro ana guogerera njuge atia no njugire kwina haro kuri kanitha anabii na ndungata mbere moheo na ona inywe shirika mutigaciria tene kwego guo ona inywe mwirore ibega mutiga gukoma na ndungata icio tondu karia marakoma nacio no ithe tinywe mwemenyerere muno tondu matuku maya mamarigiririo nego kuritoa muno makeria na kifuko kia Ngai gitikwehera tondu no akigwa mandiko niguo maroiga tukurigiria hau thengio muno Regina ni undu wa guka kuheana uhoro ucio wendo ni wa ukinyia ndu uri okwaga kuigwa ni hakiriu Ngai ni wekuhura thengio muno makeria mundu ngenda gukunyita atia namba ni 07 92 59 30 51 shokera ringi 07 92 51 30 da confuse shokera ringi 07 92 59 30 51 okay yeah thank you so much tukurikiria rathimo muno makiria murori wa Faruthi wa TV tukurikiria hau ndire kiugo na kimwe gwenda kuongerera reke cikinyie hau nigetha riwe nawe witwire itua uri ukwenda kumana na ndomereri ya muthenya wa umuthi tabareno ekurugamiriro ni Express Teranzo Center ekeri guthia Teranzo guku Kenya itura ine riu rianyu wona hagikirwo Teranzo
menya muno makiria kwa hotekeka andu aria marekira Terazo hau hanyu ni ya Express Terazo Center. Na wenda kumenya kana niyo no wega kuingira TikTok, IG kana Facebook wethe Express Terazo Center, waya gukora ithuĩ ni ithuĩ turekira hau hanyu. Na koguo wona mundu raka apartment kana kanitha kana mukawa kana furati cia gukomborithia ona kana matuka, go down petrol station, shukuru mwere no muririkani ate andu aria mangihota kumwikiria Terazo wega metagwo Express Terazo Center. Na just phone they are phone call away, no thimu kumahurira ino ya 0798333000 0798333000 nigetha matume mafundi moke moe measurement makuhe quotation mwambiririe wira mena means ciothe cia gutegerera ati material ni cia gukinyira site na mafundi ne moka na ne mambiririe wira thiini wa county ciothe 47. Koguo no wega warie na oro riu tene mwambiririe wira nigetha mufangane. Niye ngurikiria hau ciegi kana cia Express Terazo Center bwena umashere hari standby pass hari ya Kamakis handu etagwo Karuguru nduka ya werorete na farafara mwambiririe wira immediately. Ndikiririe na ningi kuria Side Point Properties Limited akurete marina project njega muno irarugurio iretwa Amani Gardens iri kuria Ruiru East Mwalimu Farm. Ndirakwirire Ruiru East Mwalimu Farm iri wa Gatongora Ward Ruiru constituency tono igweta gwe kundu kuraya pana ndagika 20 kuma hari arwai hari ogwo quick matiano wai hau na nigira ikuruka na rami pio ogathi hari urirekeria rami uguthio ndagika 3 nginya 5 nigetha wone Amani Gardens courtesy of Side Point Properties Limited. Project radio takuheano ya 50 by 100 o milioni mwana ngiri gana ria 90. Iyo ni mundu wa cash arihe na mieri 3 na kimundu wa installment arihe milioni 1 na ngiri magana meri ma 40. Deposit no shiringi ngiri magana meri nayo icio ingire kwa hindire meri 6 wa cash arihe na meri 3 wa installment arihe na meri 6. Oko na project yo nejirigire by the way kwena shukuru na forithi akyoirigaini hau forithi ni kurekirira arikirira na ni kundu gukena ma neighbors ni kundu kurakura na ihenya muno makire kono rwathie Mwalimu Farm sijui unangoja nini guku gwa kuhetoka dio yo kaingirari ndirakoria kwendetio muno makiria na nokyo Side Point yo nao maragi kuingiria guku matina broti nyingi muno kugwa na igwe ndomeriri no speed wegwatira broti haha na bashiri mone 0798008008 0798008008 iyo ni namba yakwa kana warie na CEO etagwo Rosemary 0710550894 etia mafu etia details okudio maigi megi project ino. God bless you so much. Make sure no subscribe utanehera ha metaboine nigetha ukorori mwa witu. Thank you. Walipokuwa wakijenga walitamani sana kuona sakafu inayovutia isiyoharibika kwa urahisi na inayoangaza kwa umbali. Je, wajua sakafu ya Terazo ndiyo iliwapa jibu kamili ya walichokuwa wakitafuta? Inawekwa kwa urahisi na kwa utaratibu unaofaa. Hii ni baada ya kutayarisha sakafu vilivyo, kisha mwaga mchanganyiko wa mawe na simiti na rangi. Lainisha na uhakikishe imemwagwa kwa umakini kutumia rola. Subiri kati ya siku 3 hadi wiki 1 ikauke. Baada ya hapo, anza kuosha ukitumia mashini spesheli ya kazi hii na maji. Na baadaye tumia acid kuosha ili kutoa uchafu na madoa sugu. Malizia kwa kupaka mafuta au polish ya kuifanya idumu. Ikiwa unajenga kanisa, hospitali, shule, apartment, nyumba ya kuishi, viwanda, vinywaji vya mafuta, benki au mjengo wowote ule, tutembelee, kwani tuna mafundi wenye ubunifu na tajriba ya hali ya juu na uzoefu wa muda mrefu. Express Terazo Center tunakuuzia bidhaa za hali ya juu na kukuletea mahali popote nchini. Tutembelee leo Ruiru Bypass Kamakis pale Karuguru, mita chache kutoka RFH Hospital, au piga simu 0798333000. Express Terazo Center Bypass. You dream it, we fix it. Muigithia
kwĩyandĩkithia. Tokorwo hihi ndũĩ atĩ Mwalimu Farm ĩkoragwo Ruiru. Ndoiga Ruiru tondũ ĩrĩ Ruiru East, Ruiru Constituency, Gatong'ora Ward. Ona gũtuĩka ingĩ moigaga nĩ thutha wa Kamakis, no ndikũregana nao tondũ kuma harĩa Quickmart Supermarket ya Rwai no ndagĩka 15 nginya 20 kũringana na speed yaku. Na pati ĩrĩa nene ũgĩthiĩ kuo nĩ Rami. Na nĩkĩo Side Point Properties Limited tũrakũrehera Amani Gardens, ndagĩka 5 kuma bara ya Rami, ĩyo yerekeire Mwalimu Farm, thitima, borithi na cukuru ya Mwalimu Farm Central School irio haha Rũgito. Brotishi nĩ cia 50 by 100 no renderio milioni 1 na 190 ũkĩgũra cash ũrĩhe kwa ihinda rĩa mĩeri 3, kana milioni 1 na 240 ũkĩgũra na installment kwa ihinda rĩa mĩeri 6. Deposit no ciringi 200 na thogora ũyũ nĩ title deed inclusive. Ũkawĩgũrĩre o rĩu wakĩũrigania na majirani yaku. Ũhoro makĩria aria na Barũthi kũgerera 0798 008 008 kana CEO nĩwe Rosemary kũgerera 0710 550 894. Side Point Properties Limited. Ũkawĩgũrĩre kũndũ ũtakaimwo title deed.